ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Thegio muno Njoroge wa Githiji na mwiroreri wa Inooro TV kigomano kiu no hindi giakorwo kiambiriria kiria kiratongorio ni mutongoria wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga uria ureketie gwikinya thiini wa cikaro ici udumwe na mutongoria wa kiama kia na Kenya Martha Karua na udumwe na mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka na kana chairman wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Uhuru Kenyatta arugamirirwo ni mwandiki munene kiama-ini kia Jubilee Jeremiah Kioni na atongoria matigani aria mathuretwo na ciama iria ciumbite ngwataniro ya Azimio la Umoja ni mareketie gwikinya thiini wa gikaro giki kuria megukorwo makerireria maundu matiganite muno megie utongoria wa bunge ciari bunge ya bururi udumwe na bunge ya Senate na ni kindu gigukorwo kana ni ndereti igigukorwo hihi ikirigirirwo kuona uria megukorwo magikinyaniria maundu kana maretwa ma andu aria megukorwo magitongoria kana makiheo ituro itiganite thiini wa bunge o udumwe na atongoria a kamiti itiganite iria ikoragwo thiini wa bunge. Ndirikana ni gukoretwo na atongoria a ngwataniro no makiuga nio mari na wingi wa abunge thiini wa kuria bunge ya bururi udumwe na kana kuria bunge ni ya bururi no thutha wa ithurano ni tuonire amwe a atongoria aria mathurirwo na ciama iria ciumbite ngwataniro ya Azimio la Umoja magithama na makiuga ni mekunyita baru Kenya Kwanza kana thirikari ya Kenya Kwanza iria iratongorio ni President William Ruto na koguo acio no amwe aria meyeheretie na kuri na aria mathurirwo tota atongoria kiumbe makiria maikomia ni maugite maranyita baru President William Ruto na koguo nitakuga ati ona kuringana na register kana kuringana na atongoria aria mahotanire kuringana na ndumiriri ya ABC mona makiumaga mwena wa Azimio la Umoja nitakuga ati kuri uthutha wa andu acio kweyeheria makiria a kiama kia UDM kuma rugongo rwa bururi nitakuga ati riu mwena uyu ngi wa Azimio la Umoja no kiugaga wena namba nyingi no gugikorwo na nditi gukorwo igibanga maundu macio megie utongoria wa bunge na ndirikana ona thutha wa abunge kwambiriria gikaro kia mbere na kuria mathurire speaker wa Senate udumwe na munini wake magithura speaker wa bunge ya bururi udumwe na munini wake nituronire ati andu acio maraumi kuringana na namba iria cire bunge-ini andu acio marathurirwo ni aria mari thirikari-ini ya Kenya Kwanza na koguo ni tugukorwo tugieterera kuona hihi kumana na makinya maria matacukitio ni amwe a atongoria aria mathuretwo na kiama kia kana aria mathuretwo na ciama iria ciumbitwo ni ngwataniro ya Kenya Kwanza hihi megukorwo magitacukia makinya mariku tondu ririkana ni mari na agreement mekaniriire mbere ya githurano hihi ni makinya mariku megutacukio na angikorwo hihi matigukorwo magikorwo na uhoti ucio wa gukorwo nio mari na atongoria aria ingi thiini wa bunge ici cieri megukorwo makitindika ati nigetha gutigirira ati mari na ituro-ini iria megukorwo makiheo guku thiini wa bunge ni mari hotaga gutindika agenda ciao kana ni hota gutindika maundu maria marakorwo makienda makinyanirio ni mwaho wao na koguo no tuguthie na mbere na gweterera kuona ati kigomano giki gia thiku igiri gikirikirira ni amegukorwo makigwetwo ta aria megukorwo makiendekithio gukorwo magithie ituro-ini itiganite na mbere kana mathaa ma kiroko ni tukuonete o ciama cikombete cikagia na mucemanio wao keheri-ini kugweria kuona ni ciama iriku ona cire ngwataniro-ini ino cigukorwo cikiruta maritwa ma aria megukorwo nigetha makigia gikaro giki kia hamwe kiria kiambiriria ndagika nini kwambiriria riu mone ni ariku agiriru makiria gukorwo makiendekithia ituro-ini icio nigetha bunge igicokereria kiumia giukite makorwo makibangite wega na no tugithie na mbere na kumenyithia mwiroreri wa Inooro TV maundu otauria megukorwo magithie na mbere na kwiyumiria guku o ndumwe na ndagika iria marikorwo magikinyaniria uria megukorwo magithie na mbere ni wa bunge-ini ici cieri no uraiguika kuwenwe maitho maitu muno cio Machakos kuria abunge athure mwena wa Senate na bunge ya Senate na bunge